Bottom up, na turenda gukorwo tukimenya weri urataukirwo ni bottom up na njira ihana atia. Ona hatarĩ kũhũra mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ, reke tũgerie gũkorwo tũkĩandandũkĩrwo, tondũ nake Raila nĩ arokire na ũhoro wa gĩruro gũkorwo agĩkũria kũrĩa rural areas nĩgetha tũe gũka mataũni. No rĩu mũthenya ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthũrima ĩno ya bottom up, nĩ tondũ nĩ ĩrehete gũtukanĩrwo kũingĩ mũno makĩria. Ndĩrona tũbica tũtarĩ twega tũrathiũrũrũka thĩinĩ wa social media atĩ tũu nĩtuo bottom up. Ndienda twarĩrĩrie tũu mũno makĩria, ndĩrenda tũ focus na nĩkĩ bottom up ĩroiga atĩa na ĩgũteithia Wanjikũ na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ bottom up. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mama mboga, nĩ tondũ nĩ ũratuĩka harĩa thĩ, nĩ ũratuĩka nĩ atiganĩirio. Ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa me kũrĩa jua kali, kũratuĩka nĩ matiganĩirio. Rĩu rĩ, ĩno tũrerwo approach ĩno ĩroka na tangatanga nĩ mĩtĩ ũguo, na hatarĩ ũhoro wĩgiĩ mũthutũkanio, nĩ tondũ nĩguo makĩĩtaga, ĩgũkorwo ĩkĩrutithio wĩra na njĩra ĩhana atĩa? Na tondũ niĩ ona niĩ ndiramenya wega na ndĩna ateti thĩinĩ wa studio rĩ, reke tũkorwo tũkĩmanyita ũgeni na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Karibuni sana. Asante sana. Na ngũkorwo ngĩambĩrĩria nawe Soro, na nĩgetha ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri na ũgĩtwĩre kuma kwĩrĩgana maũndũ makoretwo maikarĩte atĩa. Nyambe ndĩmũgeithie wĩna mũthuri ũyũ, mũrata wakwa wa kũrĩa Mũrang'a. Ngwĩciria haha nĩ hena Mũrang'a affair somehow, na ndikĩrĩ na ũru kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine. Ngai no amenyereire, no ndĩreyũmia na mũno mũno ngakĩgitĩra COVID, nĩwona ũrĩa ĩgĩcokete na kamũrurumo keho. Nyandarua gwitũ nĩ kwega. Nyambe ndĩmageithie aikari othe a Nyandarua, na mũno mũno aikari a kũrĩa gwitũ Turasha Kĩbĩbĩri, Nyandarua County. Na ndĩrĩ o hau, nyambe njuge nĩ twacereirwo nĩ ageni Sunday. Ageni maririe ciugo ciarĩ njũru mũno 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 mbere ya ciana citũ iria ithiaga thukuru, na makĩaria ciugo itangĩcokera ona haha TV-inĩ ĩno kana nja wa TV ĩno. Na nĩ tũracemanirie ta mbeũ njĩthĩ, especially arĩa maumĩte gĩcigo kĩu kĩa Nyandarua, na tũratũma ndũmĩrĩri na tũrauga nĩ twakania Deputy President William Ruto gũtũmaga andũ moke marume atongoria a Nyandarua na aikari a Nyandarua. Nĩ mararumire Gavana Kimemia na Mheshimiwa Kimunya ciugo ndũrũ mũno, ndũrũ ũtangĩcokera, ciugo ona ũtangĩta mũndũ. Na niĩ ona ndararorire ũguo, ndarora Icũng'wa ndarĩ arumana in his life kuma rĩrĩa niĩ ndĩmũĩ gĩsiasa, no nĩ ndĩronire akĩrumana ciugo ndũrũ na njũru mũno. Tũratũma message itũ very strong, tũrauga Deputy President ya gũtũma andũ aya, nĩ tũramenya nĩ ũramatũma manine atongoria arĩa aitũ anene, tondũ Kimemia nĩ mũtongoria wa Celeb county cia Mount Kenya, nĩwe chairman. Kimunya nake nĩwe leader of majority, na nĩ aronekana akĩgeria kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Mount Kenya. Koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmatũmĩra andũ mamanine, na marĩkia kũmanina nĩgetha we rĩu nawe ũtigwo na andũ matarĩ na hinya. Nĩ twĩke siasa itarĩ cia irumi, nĩ twĩke siasa itarĩ cia kũhũra andũ, nĩ twĩke siasa cia sera, uga ũrĩa ũgwĩka na ũrĩa ũkwenda gwĩka. No rĩu angĩkorwo no irumi rĩ, na nĩ mbere ya ciana rĩ, particularly niĩ ona concern yakwa mũno mũno na ti atongoria, ta ciana iria ciaiguaga ciugo icio ndũrũ cirauma kanua-inĩ ka mũtongoria, ciugo ingĩ njũru. Ĩĩ, na andũ amwe ta acio nĩ tũraugire nĩ tũgwĩciria kana nĩ marĩcokaga gũka Nyandarua. Yes. Aya, Joshua, no akĩigua maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ gũkũ, we Mũrang'a mwatũkĩria akĩ? Nĩ ndaigua na thengio Maina Kĩhumo, na nyambe ngĩgeithie mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ mũthenya ra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njuge Mũrang'a nĩ kwega, kũrĩa metumi twĩna thayũ, na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi, na no wega nyambe kũhe ngeithi icio nĩ kamwana, mwanake mũnini wĩtagwo Kanyweti wa kũrĩa Kĩgumo Kĩnyona, mwanake ũkoretwo akĩnyitĩra njamba njĩthĩ mũno na ũhoro kinya ũhoro wa mĩbira. Njoke njuge tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ muoyo. Nĩ tũrona na nĩ ndona mũkĩmuna magathĩti ũrĩa COVID ĩna mũrurumo mũnene mũno, na ti atĩ nĩ mask twĩkĩrĩte wega mũno, kana nĩ moko tũmenyete kwĩyoga mũno, kana nĩ kũrĩa kũrĩ andũ tũtarathiĩ, no tha cia Ngai igatũma tũkorwo twĩ muoyo ũguo twĩna gĩtũmi o gĩothe gĩa gũcokia ngatho. Debate ĩrĩ ĩkĩambĩrĩria wega na Solomon, nĩ ndaigua nĩ mũrarake tondũ wa mĩario yakĩaririo, na nĩ wega nyambe njuge atĩ niĩ ta mũndũ kĩũmbe ndirĩ ndakorwo ngĩnyita mbaru ũteti wa irumi, na ũteti wa irumi tiguo twagĩrĩirwo kuona guo bũrũri wa Kenya. No nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, twaumire ha nĩgetha tũkinye haha? Tũngĩcoka na thutha harĩa 2014, tũkũririkana hĩndĩ andũ arĩa rĩu marakũngũĩra mũno mũtongoria wa bũrũri. Matongoretie mwanake wa Embakasi gwĩtwo Bobi Owino na mũtumia ũgwĩtwo Millie Odhiambo, nĩo matongoretie ũhoro wa irumi iria ciarĩ ndũrũ mũno makĩruma mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo. Nature ĩkĩwakaga na njĩra ciayo, ĩgĩũka ĩgĩtũhe by election kũrĩa Gatundu South, ũrĩa warĩ MP akĩhurũka. Na nĩ ndirikanaga wega Jubilee ĩgĩtwenderia Moses Kuria hĩndĩ ĩyo nĩgetha athurwo, na in fact marĩirie candidate othe kinya makĩenguta gĩthurano-inĩ kĩu. Mendagia ndũmĩrĩri ĩmwe tu, atĩ nĩ tũrũmirwo mũno kũrĩa bunge, rekei tũthure Moses Kuria nĩgetha athiĩ agacokie irumi cia andũ arĩa kũrĩa bunge. So in short, Moses Kuria athurirwo athiĩ agacokagie Sera yarĩ gũthiĩ irumi. kũrumana. Ĩĩ. No rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa warumagwo hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũrĩa mwena warĩ ũrĩa irumi iria ciathiaga gũcokio nĩ iria ciarĩ mwena wa Raila, tondũ nĩo makĩrumaga mũthamaki wa bũrũri. Rĩu nĩ mũtino ũkĩrĩhwo atĩ gavana wa Osoro Kimemia na acio angĩ akĩgweta mathiĩte mwena wa Raila, na tondũ mandate ira Moses Kuria akĩheirwo ndĩgĩcenjetio rĩ, rĩu nĩ magũkĩburia gũikara ũguo. Namba tu no njoke njuge ũũ, ti wega gũkĩaria na mĩena yothe, mĩena yerĩ ya kanua. Rafael Tuju nake arokire gwitũ Murang'a, igongona rĩrĩa ramemereketio TV-inĩ cia bũrũri, nake araria mĩario o ta ĩyo. Ũguo nĩ wega atongoria aitũ maunĩre kanua ithĩgĩ, wetiga kũrumana, tondũ Coro na mwena wa ODM wa Raila mangĩtiga gũturuma Moses Kuria, wĩra wake nĩ wathira. No as long as nĩ magũthiĩ na mbere na kũruma mwena ũyũ wa Tangatanga rĩ, ngwĩciria no makũ expect maũndũ ta macio, no ti njega. Ĩĩ. Rĩu rĩ, wĩra waku ũrĩa wathira ndagũkĩingatwo mbunge angĩkorwo ũcio nĩguo warĩ cera. Aya, tuingĩre Very thĩinĩ wa unfortunate. ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ cia irumi. Ti ndeto njega mũno makĩria. Nĩ tondũ irumi no cirehaga njũgitano, na ciarehe njũgitano andũ makambia kuoyanĩra bakora kana ndotono, ũkaigua andũ nĩ mambia kũrũa. Mũndũ nĩ oke na cera o ta ũguo Joshua oiga nĩ wega, nĩgetha andũ matige gũkorwo magĩkĩrumana. Nĩ wakĩigua andũ a Nyandarua nĩ marakarĩte nĩ ciugo iria marakĩarĩirio kũrĩa Nyandarua. Tũgĩe na ũigĩrĩrĩki, tunĩre kanua ithĩgĩ, na nĩ tondũ thutha wa gĩthurano gĩa 2022 no tũgakorwo twĩna bũrũri wa Kenya. Ndaigua atongoria nĩ mabatithĩtio. William Ruto aretwo Karanja, atĩ nake Musalia Mudavadi aretwo Macharia. Rĩu nĩ magĩũkire nginya nĩ tũmaheire marĩtwa maitũ. Ndamenya kana nĩ ibandĩ magwĩcenjia kana nĩ atĩa. Nĩ tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Bottom up approach nĩ kĩndũ kĩrehete warĩ mwarĩ andũ marageria gũkorwo, ndiũĩ kana nĩ kũhũra marahũra bottom up kana nĩ kĩ, na kana nĩ gũtaũkĩrwo matarataũkĩrwo. Ũkaigua ta rĩu nginya kũrĩa Gatanga no igua ndeto ici icio ũrauga ciumanire na ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ tũgerie gũkorwo tũkĩelewa bottom up nĩ kuga atĩa. Nĩ nyonete ambunge aingĩ mũno makĩgeria gũtarĩria ũhoro wa bottom up. Ena women rep ndĩronire araugire ekere tombe tũhithe white atindĩkĩrwo auga, "Tumeficha kadi, mnataka tutoe kadi zetu ndio mtuweze kutupika kisiasa." Nake ũngĩ ndaigua araugire nĩ bottom down. Ndiũ kana we ũrame understand atĩa. Bottom up approach kũringana na William Ruto na Tangatanga na UDA nĩ maheni matheri, nĩ kũhenia Kenyans. Hatirĩ kĩndũ, nĩ kĩnyũmba gĩake no gũtirĩ kĩndũ thĩiniĩ, nĩ shell. Toko mũrauga ũguo tondũ inyuĩ mũtirĩ mwena ũcio. Nĩ shell. Let me tell you, bũrũri ũyũ twanakinya handũ tũkagĩa na conversation, tũkorania atĩrĩrĩ, ũrenda gwĩka atĩa, ũrenda gwĩka atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kĩrĩa Uhuru wa Kenyatta arũgamĩrĩire thaa ici. Uhuru wa Kenyatta arũgamĩrĩire the Big Four agenda, na nĩkĩo ũrona nginya ũmũthĩ ngeretha na nĩ egũka na acoke na bilioni 20 cia gũthiĩ na mbere gũtindĩka affordable housing, gũtindĩka ngirigaca, gũtindĩka universal health care na manufacturing, na macio nĩmo maũndũ marĩa ararĩrĩria. Ona rĩrĩa ararĩ baranja arathire aroka na bara ya kuma haha Rironi gũthiĩ nginya Mau Summit. Ũcio nĩ ũĩ particular, ona ndũrabatara kũmũria nĩkĩ ũreka. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga atũrĩte arũgamĩte bũrũri ũyũ, ona nĩ arũgamĩte gĩthurano kĩu kĩrĩga. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kĩrĩa Raila Amolo Odinga arũgamĩrĩire na kĩrĩa atũraga aragia nĩkĩo endaga gwĩka atuĩka president. Koguo niĩ ona ndingĩthiĩ kũria Raila ũrenda gwĩka atĩa. Mũndũ ũrĩa ũrarũgama president for the first time, rita rĩa mbere, nĩ Deputy President William Ruto, na nĩkĩo aroria atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno ũreta bottom up nĩ ndũĩ no andũ arĩa aratũma rĩ, ĩia wakwa ĩ, ona kaba angĩragĩtũma mwanake ta ũyũ ĩ, arĩa aratũma rĩ matirĩ nginya idea. No ngeciria atĩrĩrĩ, kwahoteka onake rĩ ndarĩ idea, tondũ ũrĩa marauga rĩ, very simple. Atĩ bottom up approach nikiingia kwa serikali nitaleta milioni 100 kwa kila constituency na nĩ ngahe anake 100,000 cia kwanjia biacara. Ĩ andũ aya hustlers, ti anake, nĩ ngahe hustlers 100,000 cia kwanjia biacara. Arekithirio mathabu handũ hangĩ, aroria atĩrĩrĩ, nĩgetha ngwĩre nĩ shell ya biũ. Aroria atĩrĩrĩ, andũ arĩa mendagia mĩarĩro, arĩa mendagia indo cia mĩarĩro na kĩ andũ na mawĩra ma moko, mawĩra ma moko actually, ti mĩarĩro, mawĩra ma moko, andũ arĩa marutaga mawĩra ma moko atheri rĩ, nĩ mirioni 8. Arĩa mendagia mĩarĩro, hawkers ũguo, nĩ mirioni 7. Andũ a nduthi na tũmawĩra tũngĩ ũguo, traders, nĩ mirioni 3. Arĩmi anini arĩa metagwo subsistence farmers nĩ mirioni 4. Andũ acio othe monganĩrĩrio rĩ, maroka makĩria ma mirioni 22. Rĩu akĩũria thĩ, ũngĩkĩnengera o mũndũ 100 rĩ, 100,000 rĩ, nĩ wamenya icio nĩ tiririoni 2. Nayo budget itũ ya bũrũri rĩ, tũthomaga tiririoni 3. Koguo ũrauga atĩrĩrĩ, out of 3 trillion nĩ ũkaruta tiririoni 2 ũnengere andũ mekĩre mĩhuko. Nĩkĩo tũrauga nĩ maheni matheri, ũndũ ũtangĩhoteka. Then number two, ta rĩu ta hĩndĩ ĩyo ararĩ Nyandarua rĩ, araugaga ararĩ na brigade ya ambunge 40. Nĩguo araugaga ararĩ na ambunge 40. Ena ambunge 40 rĩ, akarũgama akauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndoka nĩ ndacemania na aruti a biacara 300 kuma gũkũ Nyandarua na nĩ ndamahe 100,000, 1.5 million, o mũndũ aneo ngiri ithano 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 ithano. Wanyita ahũri a biacara. Akauga atĩrĩrĩ, na icio rĩ, mũmenye nĩ mbia ciakwa cia mũhuko. Niĩ ndatuĩka president 2022, rĩu gũkũ ngoka na mbia nĩ ngaiga kĩgĩna kĩngĩ kando. Karigwo atĩrĩrĩ, ambunge aya rĩ, ĩto angĩeta amere ithe mũtirĩ 40. Ta thiĩi mũtindĩke biru bunge ĩhatũke, mbia icio okorwo nĩ ĩharĩire ciume ikinyĩre andũ aya. No no nginya atĩ meterere nginya agatuĩka president nĩguo magaciona. Nĩkĩo ndakwĩra nĩkĩ hatirĩ bottom up haha. Nĩ mĩnyonyo. Nĩ maheni. Ũngĩthoma bottom up approach ĩrĩa yaragio nĩ Joe Biden na ĩrĩa mararia ũhoro wayo, ni uongo mtupu. Aya, Joshua. They have no idea. Njikarĩte haha nĩ ngũigua ngĩmaka, no ngakĩgĩa na hinya tondũ nĩ ngũkĩ understand kũrĩa Solomon akiumĩte, na nĩ wega tondũ ũhoro ũyũ wa bottom up nĩ akiuga nĩ ithuĩ twĩ naguo. Ũkĩnyongerera ndagĩka ĩmwe nĩgetha ngĩmũtarĩrie wega akĩnyite history ya bũrũri ũyũ rĩ. Tũkoretwo twĩna wĩyathi rĩu tũrathiĩ mĩaka 30. Mĩaka 49 rĩ, tũkoretwo na wathani wa economy ĩrĩa tugaga yume na igũrũ, trickle down, atĩ tũ empower andũ anini harĩa igũrũ, twĩna mwĩhoko atĩ nĩ magũikũrũkia ũtonga ũcio kũrĩa thĩ. No nĩ twakoretwo na mĩaka 10 ya kĩndũ gĩkuhĩrĩirie kĩrĩa tũreta bottom up, hĩndĩ ya mĩaka 10 ya Kĩbakĩ. Na nĩgetha Solomon anyite hana mwĩrori anyite wega rĩ, tofauti ya indo ici cierĩ rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, trickle down ĩrĩa tũkoretwo ona twĩnayo thaa ici, ũngĩrora kwa warie, nĩ ya kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩhotithie andũ anini, itang'a nini cihote kũhũra biacara kũrĩa igũrũ, maheo conducive environment njega ya kũrĩa igũrũ, twĩna mwĩhoko atĩ atuto andũ acio magĩa na indo nĩ magũthiĩ maikũrũkĩtie ũtonga ũyũ kinya ũkinyĩre Wanjikũ wĩ harĩa thĩ. Mĩaka ĩyo 49 tũkoretwo nayo rĩ, twĩna ũira wa ma atĩ model ĩyo ndĩkoretwo ĩgĩteithia mũno, tondũ ĩhotete o gũteithia andũ arĩa me harĩa igũrũ. Tũgĩũka ĩno tũreta bottom up. Bottom up nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũhũthĩra, nĩ kwamba gũsolve tũmathĩna tũrĩa tũnini twĩ harĩa thĩ, tũcoke tũke tũbiundĩte o kahora o kahora kuma harĩa the household level harĩa thĩ. Twambe tũdeal na the basics harĩa thĩ, tũke tũbiundĩte. Reke ndeithie Solomon. Wanjikũ wa thaa ici rĩ, kĩrĩa kĩramũgia rĩ, nĩ capital number one, na nĩkĩo auga William Ruto nĩ akoretwo akiuga thirikari yake nĩ ĩkaheana capital kũrĩ mũrĩmi ũrĩa wa kũrĩa thĩ. Na njĩra ĩrĩkũ? Thaa ici na nĩ maũndũ tũĩ, o mũthenya o mũthenya o mũthenya, Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ, ũrĩa tũreta harĩa bottom, harĩa the base ya economic triangle harĩa thĩ biũ, nĩ akobaga on the minimum 5 bilioni o mũthenya through M-Shwari na Fuliza. Agakoba ngiri, 2,000, 3,000, agathiĩ akagũra kanyamũ thoko, akendia, akarĩha rũni rũu akoba na interest ĩrĩa ũngĩtara accumulatively nĩ mwene kinya kinya 120% ya interest rate per annum ũngĩtara accumulatively. Rĩu William Ruto akauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũka gũteithia Wanjikũ ũyũ, tũheane mbeca cia thirikari, tondũ M-Shwari na Fuliza na Atara rĩ, tũratongia andũ anini. Njũke na mbeca cia thirikari ciũkĩte harĩa constituency level. Na constituency, the current CDF yakaga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ harĩa Gakũyũ primary rĩ, nĩ tũrabatara kĩoro. Tũgathiĩ hau ha CDF, tukaheana proposal, nĩ tũrabatara kĩoro, tũkanengerwo mbeca tũgaka kĩoro, hatirĩ na bureaucracy nyingĩ. Nacio mbeca ici ikũheanwo cia harĩa rĩ, cioka harĩa constituency level rĩ, mwanake wĩ harĩa Kĩnyona ũrenda kwambĩrĩria wĩra wa kwendia matunda rĩ, handũ hathiĩ agakombe mbeca M-Shwari rĩ, arĩthiaga hau obici ya CDF, agakora kwĩna obici ya kĩgĩna kĩho gĩtarĩ na bureaucracy nyingĩ, atĩ agũkoba athiĩ agũre matunda, endie, arĩhe, acokerie thirikari mbeca ciake with minimum interest, na ahote gwĩkũria na njĩra ĩyo. Tofauti nĩ maũndũ merĩ. Mĩaka ĩno 49 rĩ, nĩ ya gũtua Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa bottom ngombo ya ũrĩa ũrĩ igũrũ. No nake William Ruto akauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũgarũrania maũndũ, ũyũ wĩ igũrũ atuĩke ngombo ya ũrĩa wĩ harĩa thĩ. Na nĩgetha anyite rĩ, William Ruto ambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũcenjia conversation ĩno. Solomon na Raila wao rĩ, na nĩ wega nĩ auga Raila ũrĩa akoretwo agĩcaria gĩtĩ rĩ, makoragwo moĩ. Reke tũtuĩke civil. Niĩ supportaga Uhuru wa Kenyatta. Oh. Raila ndiramenya harĩa ũraruta. Pole. Tafadhali. No. Let us be civil in Nĩ our sawa. debate. No, pole. No we wĩ mũtongoria wa Jubilee wing ya youth na secretary general waku nĩ Rafael Tuju, na nĩwe ũratwĩrire atĩ nĩ mũrathiĩ kwa Raila. Anyway, Raila akoretwo akiuga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa wĩ Kenya nĩ katiba, na akagwatia mũcarica andũ arĩa me mwena wa Jubilee. Nake William Ruto akauga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa wĩ Kenya rĩ, ti katiba, nĩ economy. Na akiuga nĩ tũgũcenjia conversation. Ndĩrakena mũno atĩ ũmũthĩ tũrarĩrĩria a model, tũrarĩrĩria issues. Na reke moina kuuma kwa example ya andũ arĩa marutithĩtie wĩra model ĩno, nĩgetha Solomon anyite. Na ngũmũhe ngerekano na counties. Ngwenda tũthi county ya Laikipia. Governor wa Laikipia, mũthuri hete gĩtĩo mũno gwĩtwo Nderitu, agĩaka barabara athiĩte agakombora matinga na iragita kũrĩ kambuni, kũrĩ itonga inene, kambuni cia hĩndĩ magoka kũrĩa Laikipia, makenja barabara, makaharagania na iragita, makamonda mbeca ciothe igathiĩ na mũndũ ũcio ũmwe. No ũngĩthiĩ Nyĩrĩ rĩ, gavana Mutahi wa Kahiga rĩ, nĩwe wĩna example njega mũno ya bottom up currently ũngĩrora the counties, tondũ mawĩra marĩa mararutwo Nyĩrĩ, 85% ĩrutagwo nĩ locals, ara empower locals. Ũgathiĩ ũgakora anyitithanĩtie andũ a boda boda harĩa ũguo, okorwo kwĩna kabarabara karakwo rĩ, akamateithia, akamonia ũrĩa magũthondeka kambuni, makaheo kabarabara kau. Angĩkorwo hena gacunjĩ ga kuoneka ka baida rĩ, gagatigwo kũu, mwanake ũcio agathiĩ akagũra nyama harĩa kũngũ maitũ, mbeca igatigara kũu. No ĩno ya Solomon rĩ, nĩ tũke tũ empower andũ anini maumĩrie na mbeca. No ya William Ruto rĩ, nĩ Reke gũtiga ngwĩre. mbeca kũrĩa macinani. Okay, reke Ngwĩre. Solo ngũnengererie kanya ndagĩka ĩmwe tu. Na nĩgetha ũkorwo ũgĩcokeria Joshua. Koguo tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bottom up approach. Nĩno nĩ ndereti ĩkoretwo ĩtukanĩtie andũ aingĩ mũno makĩria, nginya mwarĩa makoretwo makĩmĩendia, tiga mwange Joshua. Joshua nĩ agĩa gũtũtarĩria, na nĩ njũĩ tũkiuma haha tũgũkorwo twamenya bottom up nĩ kĩ. Okorwo ti ũguo, tũkuma haha tũrĩ atukanĩre makĩria. Ngwĩhoka tũkuma haha tũkĩmenya ndeto ĩyo na njĩra ya waria. Nĩ agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa kũ-empower Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, nake Penta Mabati Factory nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate, na nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati, ĩkayo kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30, na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ya mabati ĩtiganĩte ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated, na mokaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda mahe gĩthimi. Waheana order yaku, thutha wa thikũ 4 ũkarehwo mabati nginya gwaku nja, na gũtirĩ na marĩhi ma transport. Ĩrĩa 50% deposit, icio ingĩ ũrĩa makinya mabati gwaku no ũrĩhe na installment kahora kahora, warĩkia kũrĩha makũrehere mabati. Ũhoro makĩria marĩrie kũhĩtũkĩra 0700 88 33 99, 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99, 0711 88 33 99. No mandĩkĩra email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Namba ya thimũ rĩngĩ 0711 88 33 99 kana 0700 88 33 99. Tũkĩherera ciĩgiĩ Penta na waranie na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa raithi ũrĩa ũngĩhota ngorwo gĩkũmenyitharia ciringi 60,000 na 100,000. Na ũrĩa ũrabatara ũkorwo ũgĩka nĩ gũthiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill namba 404 8249, 404 8249, akaunti na marege kiugo jazo, tũma 100, nĩ ngũkũne 60,000 kana 100,000. Paybill number 404 8249, account name jazo, tũma 100, ngũne 60,000 Kana 100,000. Andũ 10 a mbere thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa 1:00 nginya 2:00 nao nĩ maregwatĩrwo mũndũ ngiri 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 ngiri, na ti kuga atĩ waheo ngiri ndũkũnengererio 100,000. Mũnyaka okorwo nĩ waku no ũkũmĩona. Twathiĩ na mbere na kwaranĩria na Solomon Kuria na Joshua Mwangi igũrũ rĩgiĩ bottom up. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũramĩnyita wega kana nĩ ũrona tarĩ o mĩnyonyo ĩrĩa tũkoragwo tũkĩreherwo nĩ ateti? Ĩ mĩnyonyo mĩnyonyo. Ũyũ nũ? Hena mũndũ ũretwo Engineer Tash wa Naivasha, arakiuga atĩrĩrĩ, aratwĩrore kũrĩa mwena wa Naivasha, araiga, "Maina, bottom up economy nĩ slogan ya kũhĩngĩca wananchi. Aingĩ aitũ tũrenda ũndũ ũroneka ta kũriũkia manufacturing industries." Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio mothe tũthiĩte na mbere ro wega. Danson, nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ mũno makĩria, nĩ gũkorwo ngĩthoma kĩũria kana woni waku tũgĩthiĩ na mbere. Solomon, no akĩigua Joshua nĩageria gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ bottom up, nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ tũtige na andũ arĩa me harĩa igũrũ, nĩ tũgerie kũnengera andũ aya mawĩra aya me haha thĩ, na nĩgetha kuma hau twa empower andũ aya me gũkũ thĩ, nĩ magũtwarĩra andũ acio me kũu igũrũ mbia. O rĩngĩ njuge nĩ maheni, na njuge kũringana na niĩ bottom up nĩ kũhe andũ wheelbarrow na ũkamahenia nĩ kũmatua millionaire. Bottom up kũringana na tangatanga nĩ ũkahe andũ wheelbarrow, ũgacoka ũkamahenia wheelbarrow ĩyo nĩ kũmatua millionaires. Na ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Andũ arĩa mokaga kwaria ũhoro wa bottom up mokaga maikĩtie wheelbarrow buti ya V8 kana mohereire wheelbarrow igũrũ wa V8. Makinya rĩ, makaruta wheelbarrow ĩno, makame, "Hey, ine twĩ hustlers." Ndirĩ ndaigua mũndũ ona ũmwe wao acio maragia ũhoro wa bottom up atĩ ũrĩa rĩu mekwambia harĩa thĩ moke mambatĩte ũguo. Ndirĩ ndaigua magĩtarĩria ũrĩa o mahotire kwakwaya kana kuona indo iria marĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ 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 conmanship ya igũrũ mũno. Mũndũ gwĩtwo kĩhumo, mũndũ okĩte na V8 ao kana Mercedes ao kana Prado, acoka agakwĩra atĩrĩrĩ, "Ndĩ hustler, ndĩ mũthĩni." Handũ wa kũhe out of andũ acio othe rĩ, ũraigua mũteti ona ũmwe wao oete microphone ũguo akauga, "Niĩ ndambirie gwĩka ũna, ngĩkinya ana, na rĩu ũmũthĩ ndĩna 2 birioni bengi na njĩkĩte ũũ"? No, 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 matiĩhota kuga tondũ it can't happen. Wanyita bottom up? No nĩ kũrĩ matarĩirie, tondũ William Ruto, deputy president, akoretwo akiuga aumĩte harĩa kwĩ ũhoro wĩgiĩ wendia wa ngũkũ. Ngwĩraga Na agakinya atĩrĩrĩ, harĩa niĩ akinyĩte ndekire mũthenya ũmũthĩ. Atĩrĩrĩ, ndekire ga video ta mwaka mũthiru ngĩka video na ngĩrekondi, ngiuga atĩrĩrĩ, na ĩgĩthiĩ mũno tondũ nĩ yonirwo nĩ andũ makĩria ma 400,000. Ngiuga, ngĩanĩrĩra ngiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgoka na mbica ya William Ruto akĩendia ngũkũ ngamũhe 20,000. Na nĩ ndindaga ngĩcokera, mũndũ ũrĩa ũkarehe mbica ya William Ruto akĩendia ngũkũ, ona haha no njokere ngamũne ngiri mĩrongo ĩno. Ndanona mbica cia William Ruto agĩthiũrũrũka agĩthiĩ mission ena Bible mena rejo ĩndũ cionaga, ũkona mũndũ wambĩtie harĩa thĩ. Ndanamuona agĩtetera Moi, ndanamona mena Uhuru wa Kenyatta magĩka harambĩ Rift Valley, no ndirĩ ndona mbica ya William Ruto akĩendia ngũkũ ona ĩmwe. Na ũyũ ũrĩa endete mbica na gwĩka publicity, gũtirĩ ngũkũ anendia. Number two, ja, let me finish. Ithe twatindĩka haha kahora twarie ũhoro ũrĩa wa marĩ mũndũ ũgwĩtwo kĩhumo rĩ, nĩ ũronire ũndũ ũrahanĩkire Gatanga, na nĩ ndĩrenda gũkwĩra the real bottom up approach. President Uhuru wa Kenyatta rĩ, athiĩ aheo mateta nĩ aini rĩ, nĩ ũkũririkana mathiko-inĩ ma Kamaru akiuga nĩ ngũ-host aini State House. No nĩ wamenya list ya aini yathondekwo yakinyire andũ aigana kuma haha tu Mount Kenya? Over 10,000, over 10,000 list. Rĩu State House megũikara kũ? Gũtingĩahotekire. Akĩona ũndũ ũrĩa mwega rĩ, ona ti andũ aya atĩ gũtinda ngĩmeta harĩa ũguo, tũikare thĩ harĩa ũguo, aca, reke rĩu tũthiĩ nginya nja wa Mount Kenya, tũingĩre Kenya yothe, aini othe tũmanyite, twethe policy ĩmwe kũgerera watho, tũthiĩ mbunge. Twathiĩ mbunge rĩ, tũthondeke watho. Thĩna wĩha? Wĩ harĩa he Skiza. Rĩu ona ti nyamũ iria ciĩtagwo YouTube iramahe mbia mũno, nĩ Skiza ĩno. Wananchi maga subscribe, makarĩhaga ciringi 1 per day. Tũthondeke watho. Thaa ici rĩ, mũini ararĩhwo mbia cigana harĩ ciringi 1? Ararĩhwo ing'otore 16, koguo nĩ ta 16% harĩ ciringi 100 ararĩhwo 16. Aca, nĩ tũcenjiei. Harĩ ciringi 100 rĩ, mũini arĩhagwo ciringi 42, icio ingĩ igatigwo nau nacio mararani nyamũ ĩyo kuma 16 shillings per 16% to 42. Percent. Rĩu ndĩrenda gũnjĩra atĩrĩ, nĩgetha ngwĩre no nĩyo the real bottom up approach. Mũini ũmwe akĩina rĩ, akĩina harĩa ũguo, tondũ niĩ thiaga rĩmwe kũmerorera rĩ, anyitĩte microphone ũguo rĩ, akona andũ angĩ ta kĩbaũ thutha wake. Harĩ mũndũ wĩ harĩa wa kamera ũroya, harĩ ũngĩ angĩ arĩa maratindĩka social media, harĩ andũ a kũhũra ndarama haha, harĩ andũ a ngita. Mũini ũmwe ũguo rĩ, eika rĩ, ena andũ 20. Arĩhwo wega rĩ, mũini ũyũ rĩ, kana nĩ acapotaga Uhuru kana ndamũcapotaga, watho waturwo no ũkũmũtei no ũkũmũteithia. That is the real bottom up approach, na nĩ ya policy, not ya handouts, kũhe andũ mbia cash na kũhe andũ wheelbarrow na mĩgogoteni, o andũ anini. Ndũngĩhota gũtũhe ithuothe. Yes. Aya, reke nengererie Joshua nĩgetha akorwo agĩcokia, na ũgĩcokia Joshua rĩ, no ũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ, nĩ waria ũhoro wĩgiĩ 100 million, no ũkorwo ũkiuga cia CDF icio ikorwo igĩteithia mĩena ya mathukuru na kĩ na kĩ, no ũrĩa maũndũ maikarĩte nginya kwa ihinda rĩrĩ, ona that 100 million nĩ tũrĩa kũigua ambunge makĩgoma na makoiga matikũhĩtũkia mawatho mbeca icio itarekereirio, itirĩ kuo, tondũ rĩngĩ mbeca nĩ ikoretwo nĩ ũndũ wa COVID, gũtarĩ mbeca ici. Rĩu tuongerera 100 million kũguo tũraria ũhoro wĩgiĩ 200 million per constituency, ĩgũkorwo ĩ realistic na njĩra ĩhana atĩa? Ciauma kũ? Thengiũ mũno, na nyambe njuge tondũ kĩũndũ gĩkĩ kĩa hurumbarũ nĩ kĩgwetirwo mũno na nĩ andũ arĩa marenda kũhũra. Nyambe ndĩmwĩre, o ta ũrĩa kĩama kĩa ODM label yao nĩ icungwa, na icungwa kwanja nĩ rĩombirwo nĩ mũtĩ ũrĩa wombirwo nĩ mwathani ũguo, na ti invention ya mũndũ. Na matithiaga gũkũ barabara makĩheana macungwa. O ta ũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩkoragwo na tũrung'o twĩrĩ twa moko, moko marĩa mombirwo nĩ mwathani o first century, na matithiaga magĩtũhe tũrung'o gũkũ barabara. Nĩ tũkoragwo ĩkoragwo ĩ symbol ya kĩndũ, no taguo hurumbarũ nĩ symbol ya kĩndũ. Na no wega arĩa matarĩ marerwa matige kuoya hurumbarũ na literal meaning atĩ nĩ hurumbarũ ĩratindĩkwo. Nĩ symbol ya bũrũri ũraruta wĩra, a working nation, na nĩ bũrũri ũraruta wĩra kuma harĩa thĩ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ atwĩra ũhoro wa the hustler amwĩta mũthĩni, no wega na nĩ wega mweci Jamli Kinya arahete dictionary ithatũ, na ĩmwe nĩ ngũnengera Solomon nĩgetha athiĩ athome atofautice. Mũthĩni etagwo poor. Hustler gũtirĩ handũ erĩtwo nĩ mũthĩni. Hustler na gĩkũyũ kĩega nĩ mũgiginyani, nĩ mũgiginyani, nĩ mũndũ ũragiginyana. No njoke njuge hau he mũndũ woria kĩũria, no wega ndĩmũgwetere kĩa manufacturing. Hustler na Gĩkũyũ. Manufacturing nĩyo the real bottom up, na reke ndĩmũtarĩrie nĩgetha tũnyitane haha. Ũngĩthiĩ China rĩ, na andũ arĩa mathiĩte China nĩ magũkwĩra rĩ, indo ici nyingĩ ciumaga China rĩ, itikoragwo ciĩ gĩtaũni-inĩ kĩrĩa kĩnene atĩ nĩ mũndũ ũmwe ũthondekaga harĩa hanene. Nĩ tũ factory tũingĩ twĩ kũrĩa icagi-inĩ. Ũgathiĩ kũrĩa ta rĩu ũgoka Murang'a, ũgakora andũ nĩ marapaki macani mao, nĩ marathĩa kahũa, nĩ marakapaki. Ũgathiĩ Nyandarua, ũgakora waru ciĩ kũu. Nĩ atĩ mũndũ ũrenda kũ import, o ta rĩu tuge ũhoro wa chips iria iroka Nairobi, irauma Nyandarua ciĩ chips ciĩ packed. Manufacturing ĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, handũ ha tũ empower mũndũ ũmwe atĩ nowe ũproducaga indo ciothe rĩ, atĩ nĩwe ũproducaga bairũ thani ciaku, atĩ ũngĩkũnja bũrũri ũyũ umĩre bũrũri-inĩ wa collapse rĩ, reke tũ empower andũ aingĩ, andũ aingĩ matuĩke manufacturers. Na mangĩtuĩka manufacturers nĩkĩ? Mangĩtuĩka manufacturers hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩngĩrehe mikakati, na nĩ auga wega mũno atĩ onao marawaki through legislation. It's almost the same thing, na nĩguo William Ruto arauga atĩ ndatuĩka president nĩ ngatwara legislative proposal bunge ĩregistrate Thaa ici mbeca ici tũrauga. ndangĩtwara. Horera, ndangĩtwara tondũ wa rĩrĩ, thaa ici he is only a deputy president, aheo part the president, mũndũ ũrĩa ona Ona deputy president ũrathondeka Aramũteithia atĩa? Marathondekerwo bunge. Number two, ona gũtirĩ watho angĩcaina ũguo no atware na president age gũcaina. No reke no tũcoke ha tũtionete mageria macio magĩhama. Has he Reke ngwĩre tried? Maina, reke ngwĩre Maina, 2002 twarĩ bũrũri-inĩ ũyũ, Mwai wa Kĩbaki agĩtwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndatuĩka president gĩthomo gĩgakorwo kĩa burĩ. Mũndũ ũrĩa mabinganaga nake na nĩwe president ũmũthĩ ũyũ rĩ, augire gũtingĩhotekeka, nĩ impossible, na akĩũria kĩũria atĩrĩrĩ, mbeca ta icio ciĩkũ? Mwai wa Kĩbaki aingĩra atuĩka president immediately, mwana ũrĩa waribotire January aribotire gĩthomo gĩ gĩa tũhũ. Ũguo njĩre Solomon atĩrĩrĩ, nĩ atige kũhĩkĩka, nĩ atige gũteng'era mbere ya ndarama. Tũrauga atĩrĩrĩ, 2022 twarĩkia gĩthurano rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũgatuĩka Kibaki ndarĩ deputy president. No, he was arĩ deputy president hĩndĩ ya Moi mĩaka mĩingĩ, na ndathiĩte akauga gĩthomo gĩtuĩke kĩa free, tondũ nĩ amenyaga nĩgetha ahote gwĩka ũũ no nginya ngorwo hũrĩte executive authority. Nĩ wanjũria ũhoro wa atĩ mbeca itirĩ kuo bũrũri-inĩ, na ici tũrauga ikauma kũ. Kĩrĩa gĩtũmĩte bũrũri ũyũ wage mbeca rĩ, nĩ tondũ twĩhokeire o itonga nini nĩcio irehaga igoti. Na ũngĩrora kinya KRA nĩ maugaga atĩ andũ arĩa marĩhaga igoti nĩ a small percentage, tondũ andũ acio nĩo arĩa empowered. Na model ĩno ya trickle down, atĩ tũ empowerĩte anini ũguo gĩtonga kĩmwe kĩngĩkungia wara kĩage kũrĩha igoti gĩ giki rĩ, kĩumagana na bilioni ta 200 ũguo. Tũgũtagĩtĩte kuoya 2 trillion rĩ, nĩ twora 200. No William Ruto arauga atĩrĩ, na bottom up tũkũ empower andũ aingĩ. Na reke ngwĩre, kĩhumo, hĩndĩ ĩrĩa indo ciĩna andũ aingĩ, ũndũ wa mbere nĩ ũmanejaga risk ya kuga atĩrĩrĩ, ona mangĩaga kũrĩha rĩ, we ũkwaga kũrĩha ciringi, ũyũ arĩhe ciringi ũguo nĩ accumulative nĩ gũkorwo ciĩ nyingĩ. No ũngĩ empower mũndũ ũmwe aumĩrie nacio, nĩ wanina bũrũri. Okay, thank you, Soro. Ciũria nyingĩ iria ndĩnacio ndona ta cierekeire Joshua, na rĩngĩ we no ũndeithie, rĩngĩ mwĩna Mwangi, nĩ tondũ mwĩna Joshua, nĩ tondũ nĩ mũgĩũkire mũthenya ũmũthĩ. Joshua arauga ũhoro wĩgiĩ 100 million itwarwo thĩinĩ wa kũrĩa matũũra-inĩ. No tũraria ũhoro wĩgiĩ, auga ũhoro wĩgiĩ manufacturing, ĩyo nĩyo ĩrabatara kũ empower andũ, na tũtiguĩte ũhoro wĩgiĩ nginya iganda gũkorwo igĩthondekwo kana kĩ. Rĩu rĩ, nĩ ngũkũnengereria mwaro mwa Joshua, nĩ tondũ tũrageria ku understand 100 million ciatuĩka itikuoneka. Tũraria ũhoro wĩgiĩ 35% ithiĩ thĩinĩ wa county nĩgetha igateithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ devolution. Mwena wa Joshua ũroiga it is not possible, mbeca ici ciothe cingiuma kwa 50% nĩ iraga. Rĩu rĩ, Tũtinauga nĩ Tareke tareke Tũtinauga tareke nĩ ngwĩre gũkorwo na ngwĩre nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ gũtukanĩrwo, tondũ ũkĩhenania rĩ, ndũngĩkorwo wĩ consistent, no ũrĩtukanĩrwo. Andũ aya marauga atĩ marenda kwambia harĩa thĩ na mwananchi mambatĩte. BBI yoka yauga nĩguo ĩrenda gwĩka rĩ, makauga nĩ njũru, na tondũ maũndũ maya matirĩkwo na philanthropy rĩ, na matirĩkwo na indo cia kũheanwo rĩ, BBI ĩrauga atĩrĩrĩ, ikũrũkia mbia nginya kũrĩa thĩ, ruta mbia nyingĩ na gũkũ igũrũ. Ithe matirĩkwo na gũkũ igũrũ nĩkuo kwĩna mbia. Na gũkũ igũrũ rĩ, ũmũthĩ rĩ, kũratigwo 85%, 15% nĩyo ĩraikũrũ. Tũkauga atĩrĩ, na gũkũ igũrũ nĩ gũtigwo 65% na kũrĩa kĩanda gũikũrũke 35% ciongererwo. Nĩwanyita? Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndokĩte, formula ĩyo ĩngĩhũthĩka rĩ, gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, kĩngĩona mbeca njerũ, mbeca ng'eni 53.5 billion cikũrũke kũrĩa kĩanda. Makauga ti njega, makauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, BBI ĩkũhũthĩra bilioni anga 14 kĩ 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 kĩ. No igua bilioni 14, no nĩ marauga no maikũrũkie tiririoni 2, na BBI kũmĩhatũkia rĩ, nĩ marauga bilioni 14 nĩ nyi. Ĩkauga atĩrĩrĩ, BBI ĩno 35% ĩikũrũke kuma hau. Ĩyo arauga manufacturing, BBI ĩka insist na ĩkauga atĩrĩrĩ, twanjie gũthomithia anake ũhoro wa gũtura kambuni kuma o harĩa harĩa thĩ, to deal na cottage industries. Na cottage industries nĩ cihũthĩkaga China. China mũndũ okĩraga gwake mũciĩ hau ũguo, akanji gũtura gathaa, agekĩra majira, nĩwanyita, na tũmaũndũ tũngĩ, akendia hau ũguo, akanji gũtuma kĩondo gwake mũciĩ. Iria andũ a kumĩria bara rĩrĩ, iria ũguo rĩtarĩ na value, rĩkagarũrwo rĩgatuo cheese, butter, yogurt, koguo rĩkauma rĩna mbeca nyingĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa BBI ĩrauga ĩikũrũkie kũrĩa kĩanda na an economic model, nĩwanyita? No tondũ nĩ BBI, makauga ĩhĩ nyamũ structured. But just a minute, relax, relax bro. Nyamũ very structured, very very structured. Tiga rĩu mĩario ĩno ĩrario na gũkũ nja, tondũ BBI rĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, before tũthiĩte 2022 nĩ gĩthurano tũrathiĩ o BBI ĩno ĩkauga atĩrĩrĩ, ũguo marauga ũhoro wa constituency. Ruiru nĩ constituency ĩmwe ũmũthĩ ĩna andũ aikia a kura 160,000, koguo aikari mathiaga kũringa nginya ngiri hakuhĩ 500,000 aikari atheri. Ĩneagwo mirioni 100. Lamu ĩrĩa ĩna aikia a kura 18,000 ĩkĩneo mirioni 100. Tũkauga atĩrĩ, Ruiru rĩ, nĩ ĩtemwo maita matatũ. Yatemwo maita matatũ rĩ, ĩkũneo mirioni magana maigana? Matatũ. Matatũ. Relax, Joshua. Joshua, no waria haha na warĩkia, let me finish. Ĩkũneo mirioni magana maigana? Matatũ. The same, na twĩkĩre kĩ? Twĩkĩre watho watho-inĩ. No rĩ, kĩndũ matekĩrĩte watho-inĩ rĩ, nĩkĩo marenda twĩke atĩa? To adopt ũmũthĩ bottom up approach. Nĩ ta kũnyenderia ngari ĩtarĩ logbook, rũciũ no ũngarũrũke. No BBI ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nyita logbook mbere yawonete kĩ ngari, koguo no ũhũthĩre logbook ĩyo gwĩtia kĩ ngari. Ngari. Tiga gũtwarĩria rĩera, andũ a Ngai. Thank you. Joshua, Joshua, ngũnengererie mwaro. Na nĩ njũĩ no nginya wongerere harĩa Soro ahutia. Na ũkĩongerera rĩ, na niĩ ndĩona kĩũria kĩngĩ ingĩenda ũkorwo ũgĩtukania. Haya, nĩ tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ 100 million. Thĩinĩ wa constituency thaa ici tũraheo mirioni 100 thĩinĩ wa constituency. Na njiguĩte ambunge, o mũmbunge agĩ complain atĩ ndĩrahe mũrutwo ciringi 2000 na 3000, na mbeca ici nĩ nini mũno, nĩ tũgerie njĩra ya kuongerera kĩgĩna. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona mbeca ici cioka rĩ, andũ arĩa mekuo thĩinĩ wa constituency, mũndũ arĩonaga 3000 kana 4000. Ona tũngĩoya tũhe per person, tũkũhe mũndũ 2000 he mwaka, mbeca icio ikũmũteithia atĩa angĩkorwo ndamũhe mbeca e yake rĩ 2000? Ona thaa ici ũngĩthiĩ ũnengere mũndũ ũrĩa harĩa Gakũyũ 2000, ũcoke ũmũtiganĩrie for a whole year, nĩ atĩa wamwĩka? Ngwĩciria nĩ kũhũthia mũhũthĩtie 2000, tondũ angĩkorwo nĩ ũgwĩkĩra kĩratũ kĩa 2000 rĩ, ũkona ngiri icio igĩrĩ itingĩteithia mũndũ. Bithi nĩ mbia Ngiri icio nyingĩ we. igĩrĩ cingĩnengerwo mũtumia wĩ harĩa Gakũyũ, nĩ ciganĩte ikũrũke hau kawerũ gĩthĩnjĩro, agũre mũtwe na matharigo, athiĩ arugĩre andũ thubu hau manyue hwainĩ, akorwo na 2500. Ũguo 2000 ciĩna value mũno he mwananchi wa kawaida. No reke nyambe njoke hau auga, Solomon nĩ arageria kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ ta bottom up, no agacoka o akĩaria akauga atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa marageria gwĩka thaa ici kũgerera ini na kũgerera the court Jesus BBI rĩ, BBI, nĩ bottom up. BBI, Horera, horera. Kĩndũ structured. BBI matahotete gwĩka kana kaũndũ kau matahotete kũ implement mĩaka 10 maikarĩire gĩtĩ, the executive seat kĩa president rĩ, atĩ arenda kũhĩtũkia maratwĩra no tũgereire BBI, na nĩ aramenya kinya BBI tu ũka implement, ona korwo nĩ ĩhĩtũke nĩ mũndũ ũka implement rĩ, nĩ atĩa nĩ kĩganda kĩrĩkũ endete gũthondeka harĩa maragwa akĩremwo nĩ gũthondeka tondũ gũtiarĩ na BBI? Nĩ kĩganda kĩrĩkũ kĩendagwo gũthondekwo Nyandarua kĩa waru gĩkĩaga gũthondekwo tondũ gũtiarĩ na BBI? Kĩrĩa gũtarĩ rĩ, na nĩ agweta kinya ũhoro wa iria, auga kũrĩa China ũrĩa yogati ithondekagwo. Kĩrĩa tuonete gũkũ Kenya nĩ mũndũ wothe ũrageria gũthondeka kaganda gake ka iria na hau yogati nakĩ gakĩhingwo kana gakagũrwo nĩgetha tũtigĩre mũndũ ũmwe, na nĩyo model ĩyo rĩu yao tũrauga atĩrĩrĩ, gũcokanĩrĩria indo he mũndũ ũmwe against kũnengera andũ aingĩ, kũ empower andũ aingĩ makorwo nacio. Tũkorwo twĩna kayogati getagwo Kĩgumo, twĩna kayogati getagwo Nyandarua, tũthiĩ tũthiĩte ũguo. No nĩ wanjũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũra complain ici cia CDF ti njiganu rĩ, ici cioka nĩcio ikũigana? Wa mbere, tũgĩthoma thukuru nĩ twerirwo atĩ characteristic ĩmwe ya mbeca nĩ atĩ nĩ kĩndũ scarce. Ũguo tũtirĩ hĩndĩ tũgakinya tuge mbeca nĩ ciigana. That's number one. Number two, kĩrĩa gĩtũmaga andũ mateng'erere gũthiĩ kũhoya bursary nĩ tondũ matirĩ. No kwa mũndũ ũcio ma empowered ndangĩthire gũteng'erera bursary tondũ angiuma nacio. Na in fact, kwa mũrĩmi wa Mount Kenya, the bottom line, korwo nĩ arĩhĩtwo kahũa gake, korwo nĩ arĩhĩtwo iria rĩake, ona nĩwe ũngĩrutagĩra kuga atĩrĩrĩ, bursary ici nĩ itwarwo Nyanza, nĩ itwarwo Western, ona o nĩ mathomithio, tondũ mũgĩkũyũ ti mũndũ mwĩyendi. No kĩrĩa twĩkĩte nĩ kũhinyĩrĩria mũgĩkũyũ through the trickle down, magakorwo twĩna athĩni aingĩ. Rĩu athĩni aya nĩkĩo twenda kũmahenia atĩrĩrĩ na ũhoro wa bursary. Ndĩrona ũkĩenda Ndĩrenda kũnjũria. Wongerere atĩrĩrĩ, nĩ waiga wega, ndauga uga nĩ twahũthia 2000. Ta rĩu gũkũ Kĩambaa rĩ, kũrarĩ na campaign irathiaga na mbere na kũrĩa Mũgũga, na njiguaga kwa ũtukũ ũcio wa kũroka tũthiĩ gĩthurano, andũ maheagwo 1000 na ngiri ici Igĩrĩ. na 2000. No ma ndeto ko ndirahenania, ũngĩthiĩ mũndũ ũcio aheirwo 2000, thaa ici ndarĩ nacio. Haya, wathiĩ waria ũhoro wĩgiĩ kahũa thĩinĩ wa Mũrang'a, tuge kahũa Mũrang'a na macani, andũ acio nginya thaa ici nĩ mararĩma na nĩ matwaraga kahũa thĩinĩ wa factory o hĩndĩ, tondũ kĩmera nĩ gĩũkaga mwaka maita merĩ, okorwo ndirahĩtia. Na andũ aya ti kahũa magĩte, nĩ kĩ magĩte kĩngĩkĩrwo thĩinĩ? Tondũ na ti mbeca marenda, tondũ tarĩu mũndũ wĩ harĩa ũrarĩma kahũa ti mbeca arenda, arenda kũrĩhwo kahũa kau na mbeca iria ciagĩrĩire Ciagĩrĩire. na imũkinyĩre. Mawatho Point. marĩa magĩrĩire nĩmo mũrĩmi wa kahũa Ti arenda. handout. Ti ũhoro wĩgiĩ kũmũhe 200. Koguo rĩ, nĩkĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkĩrĩra mũno? Nĩ ũhoro wĩgiĩ working environment ĩ, kana nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhe andũ mbeca? Gũtirĩ mbeca mũngĩheana working environment ĩtarĩ njega kũrĩ andũ othe. Twambe tũnyite hau. Number two, wauga ũrĩa kĩambaa mbeca iraheanirwo na andũ arĩa mararĩ na mbeca nyingĩ nĩ Jubilee ya Coro, marĩ na nyingĩ mũno, no nĩ ngwenda Na nĩ maraciheanire. Na nĩ maraciheanire. Nĩ maraciheanire. No rĩu gũtikĩrĩ No ngwenda mũndũ ũkĩrĩ gũkwĩra nacio. That's the ngerekano. point. No, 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 ngwenda gũkwĩra ngerekano ya kana tofauti ĩrĩa ngiri ĩngĩkĩra mũndũ. 2017 kwarĩ na gĩthurano bũrũri-inĩ ũyũ. Kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ, kwarĩ na gĩthurano kĩa gavana, kwarĩ na andũ arĩa mateng'eranĩtie mũno nomination cia Jubilee, harĩa na Mwangi wa Iria, the sitting governor, na mheshimiwa Jamlek wa Kĩgumo. Harĩa maragwa, harĩa Bombo rĩ, handũ harĩa atumia mendagia marigũ rĩ, mheshimiwa Jamlek agereire ho rĩ, onake nĩ aheanire nĩ agũrĩire andũ ranji. Mũtumia ũmwe akĩne magayana oire ciringi magana maigana 500. Mũtumia ũcio kĩrĩa ekaga rĩ, ndarĩ na capital ya wĩra wake, okaga hau, ũrĩa wĩna indo akamũnengera, akendia, akarĩhwo na commission. Magana macio matano matũmĩte ũmũthĩ ũyũ mũtumia ũcio arandĩka andũ angĩ nao meke ũguo ekaga ũguo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩ na concept ya biacara rĩ, na mũndũ wĩna taku wa biacara rĩ, nĩ oĩ angĩnengerwo kinya ciringi 100 no itransform mũtũrĩre wake, tondũ ciringi 100. Nĩcio mũndũ agũthiĩ haha Gĩkomba agũre mbembe, oke ambĩrĩrie gũcina harĩa, athiĩ okĩrĩte ũguo, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akwena mũgũnda wakwa wa mbembe. Kĩrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ, na nĩkĩo Mũgĩkũyũ augire wahũna humbĩra nda. Angĩkorwo ũnyuaga cai wa ngiri rĩ, tiga kũhũthia ngiri ĩyo. Ngiri ĩyo ĩna bata mũno. Angĩkorwo we karamu gaku nĩ ka 5,000 rĩ, tiga kũhũthia ngiri, ngiri ĩyo ĩna bata mũno. Reke njokerie Coro na ndĩmwĩre na kaũndũ gaka. Na nĩ ndĩrakena mũno tondũ nake nĩ aretĩkĩra atĩ bottom up is the way to go. Ahoria nĩ kĩ registration itekĩtwo. Gũtirĩ hĩndĩ hũthũ mũno ya kũhĩtũkia watho mbunge ta hĩndĩ ĩno ya handshake, tondũ ambunge arĩa mahũraga mũgathe na arĩa mamũnyitaga mbaru me hamwe. Na kinya gĩkĩ arauga kĩa aini kĩhanĩkĩte tondũ Moses Kuria o ũcio kuga nĩ ararumana athire Thĩka na nĩwe wambĩrĩirie kwaria ũhoro ũcio. Ũcio ndũkaria Akĩaria ũhoro wa ũhoro kahũa, wake aini. akĩaria Ũcio ũhoro wa nĩngũkwĩra macani, ũhoro wake. akĩaria ũhoro wa aini. So aya ona magĩrĩirwo macokerie Tangatanga ngatho mũno, tondũ kũnegena gwa Tangatanga nĩ kũmokĩrĩtie toro, tondũ hĩndĩ ĩyo matokĩrĩtio wĩra wao warĩ atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ mega as long as io nĩ mararĩa. Na nĩkĩo ndĩramera mũndũ ahũna ahumbĩre nda. Aya, ndĩrenda tũke, ndiũĩ menye kana nĩ kuongererwo ndagĩka kana nĩ ciathira. Na tũtanongererwo tũkiuma harĩ we Joshua, ũiga ũhoro wĩgiĩ mawatho Kuria negena nĩ kũrokire kaũndũ. Koguo Kuria ndanathiĩ kũhe andũ mbeca. Ndanamahe. Arabatarire gũthiĩ o mbunge nigetha watho wa aini ũhĩtũkio na nigetha sikiza mbeca maũndũ macio mothe mathiĩ na mbere. Gũtirĩ handũ ũcio arokĩra. Okay, nĩkĩ tuge nĩguo niĩ ndĩrĩ ũhoro wa rĩrĩ. Ũhoro wa watho wĩna Gladys Wanga. Ndigatuĩke ndĩraria maũndũ makwa. Gũtirĩ handũ Kuria Nĩ wega arokĩra. tũmenye atĩrĩrĩ, Okay, ũtanathiĩ kwa Gladys amba Wanga rĩ, nyĩrĩ. ũkumĩte kũ? Hena mũndũ oiga atĩrĩrĩ, our legislators know very well what is ailing our economy. Let them go to parliament and bring up pro-Wanjikũ bills. That's what I'm Nona? saying. Koguo rĩ, andũ oiga atĩrĩrĩ, nĩ maramenya nĩ kĩĩ kĩrarĩa Wanjikũ. Tondũ ta rĩu niĩ ndĩngwenda gũgũcokia o harĩa Gaturi Joshua, tondũ nĩ umĩte Gaturi wa Gaturi, wĩ mũndũ wa mũciĩ mũno, na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa tũrĩmaga, na nĩ ũhoro wĩgiĩ macani tũrĩmaga. Aini marahinyĩrĩrio kũhĩtũkĩra mawatho. Waiga ũhoro wĩgiĩ iria rĩ, nĩ kambuni ĩmwe ĩroya iria rĩothe, arĩa angĩ makaga. Kaĩ tũtangĩkĩra mawatho, tondũ Wanjikũ ũyũ arĩ na ng'ombe, no wĩ na ng'ombe, no wĩ na ng'ombe, kaĩ tũtangĩetha mawatho ma gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ ena equal opportunity cia Reke kũruta nguhe rĩu, wĩra okay, thĩinĩ rĩu wa- nguhe opportunity Tondũ nĩ ĩyo. wanjũria kĩũria kĩu, reke njoke nĩ akoerera. Ingĩkorwo nĩ njikarĩire gĩtĩ na nĩ ndĩreka ũguo rĩ, nĩ hinya mũno njaine watho ũrandunyũkithia kĩrĩa ndĩnakĩo hau. Nĩ ndauma nĩ wanjũria ũhoro wa kahũa na mawatho, na mũthikĩrĩria nĩ andĩka uga atĩ ambunge nĩ moĩ kĩrĩa kĩrarĩa Wanjikũ nĩ mawatho marĩa mekuo, the current. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ũnegenaga ũkokĩria mũndũ uma toro agatwara biru mbunge. Toguo Moses Kuria anegenire finance committee ĩyo ĩyo arauga ĩna Gladys Wanga, na nĩma yoerera ũhoro ũcio, no kĩrĩa kĩrĩa That is gĩkoretwo a lie. gĩgĩka rĩ, That nĩ is a gũteng'erania, blatant nĩ gũteng'erania na ũrĩa kũrerwo. No reke Solomon It's ũhoro a ũyũ, blatant mũthikĩrĩria lie. nĩ arenda Tondũ rĩrĩ, kũmenya. tondũ rĩrĩ, nĩ aririe mũno No, no, mũndũ no, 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 no. ũgwĩtwo- Nĩ wa- Nĩndamũcokia hau, nĩkĩo nĩ wakona ndamũcokeria. kahinda gaku. Kĩũria nĩ Na acokirie, ndĩroria na nĩkĩo Solomon ũrona rĩu atĩrĩrĩ, rĩu- in fact mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũcokia kĩũria kĩu rĩ, angĩkorwo Solomon nĩ aratwĩra wega atĩ BBI yarũngĩrĩirie kũrehe kĩhonia kĩa maũndũ macio rĩ, maregete kũ propose registration icio bunge tene nĩkĩ? Marehe hĩndĩ Reke ĩno. tũtare- Nĩ wagĩrĩirwo gũcokia reke tũtare kĩũria kĩu. tondũ twĩ haha no maya tũtirĩ rũraya, twĩ haha tũikarĩte thĩ haha ngũgũtarĩra maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere, watho no ume mbunge, nacio policies no ciume kũrĩ executive. Na rĩu ndĩrenda gũkwĩra haha ũhoro wa President Uhuru wa Kenyatta. Makatero rĩ na tũrĩa nĩme rĩ, matũrĩte marĩte macani ma arĩmi, andũ megwĩtwo ma directors KTDA. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ revolution ĩkĩtwo nene thĩinĩ wa macani gũkĩra ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ President Uhuru wa Kenyatta manyitanĩire na minister wake ũgwĩtwo Peter Munya, akeheria andũ matũrĩte marĩrĩire arĩmi a macani mũhuko, agoka akaruta executive order, akauga nĩ gũgwĩkwo ithurano kuma factory-inĩ cia macani, na andũ arĩa mũgwĩkĩra nĩo megũthiĩ mathuranĩte ũguo nginya gwakinya kũgĩe director. After Tangatanga Kĩrĩa. kũnegena. Just a minute, Tangatanga gũtirĩ kĩndũ Nĩo maugĩte. manegena nĩgetha Number two, arute wĩra. President we mwene araruta nyamũ ĩgwĩtwo Cherry Fund 3 billion ĩrathiĩ kũrĩ arĩmi a kahũa. Na ĩyo yarĩ ya Mwai wa Kũrasetwo- Kibaki, thuru mheshimiwa Mũndũ ũyũ Mũtigaire rĩ, no Mĩchuki. menya, being civil is listening to me No. as ndagũthikĩrĩria ngirĩte But ki. also Koguo being it's also good to listen. Kũrenga hanini tũgũkorwo Tondũ tũgĩcokeria. rĩrĩ, Reke nĩngũkũnengeria mohoro twacokeria. ĩno nĩ No ngũra. mwĩre being civil is also kwaga kũhenania. Nĩ ngũkũririkania ciringi uga bilioni cigana? Bilioni Ithatũ. ithatũ. Nĩ tũgũcokereria hau nĩgetha Na nĩ twambe mũranenga tũikĩrie. mũno, Ah, mũranenga nĩgetha mũno. twambe tũikĩrie, Nĩ nĩgetha harĩa ngorwo tũtarenda tũgĩcokeria kũhenia mohoro. Wanjikũ mũno. Ah, ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ Farmhold Ventures Limited nĩ maragwĩtĩra Matu Town View nä broti cia 50 by 100 na cia kilomita ithano tu kuma Matu Town. Na thogora nĩ 120,000 no ũrarĩha deposit ya ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩo kahora kahora kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ. Kwĩna maĩ na thitima na broti nĩ njirigĩre na igĩkĩrwo kĩhingo, na nĩ marahe discount mũndũ ũrarĩha cash kana arĩa marĩha me gĩkundi, na nĩ maratwara andũ kuona broti ici mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi, na gũtirĩ na marĩhi ma transport. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria macerere kũrĩa Doctors Plaza second floor, room na okay second floor opposite Cooperative Bank, kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0704 55 44 33, 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33, 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own Ranina Ventures. Farmhold Ventures Limited nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kavroti. Oho ndĩna 100,000, 60,000 tũgũkũnengereria twaruga ithaa ndagĩka itarĩ kũnene. Mpesa paybill number na ihenya 44 na 8249, 44 8249, account name Jazo. Tũma 100 nĩ ngũkũne 60,000 kana 100,000, 44 82, na wathiĩ na mbere kũgeria mũnyaka ũcio waku nĩ ũgũkorwo ũkĩona mbeca icio. Twĩkĩria tũracokereria tũkorwo tũgĩtiriha na kĩndũ gĩgwĩtwo ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũrerorera Kameme TV. We were born for this moment, to make the impossible possible. To create moments that inspire and live the thrill of excellence. Forget the past, for the future awaits. This is that moment we've all been waiting for. The Olympic Games Tokyo 2020. It's go time on Go TV. Love it. Once again ni kwa hisani ya Tatua Tatu, na kwa hisani yako wewe kucheza Tatua Tatu. Kila wakati ambapo unacheza kuna asilimia fulani ambayo inakuja kusaidia. Siku ya leo kuna shule ya Dr. Agre ambao watakuwa wanapata modern kitchen. Hebu kama ucheki mambo makubwa jamani. Hii sasa, hii hapa ni store. Vyakula vikija vinatulia hapa. Hapa sasa ndio mambo yanafanyika sasa. Tayari inasikia something nice inaiva. Chakula ikiiva inachukuliwa pole pole inapelekwa katika hii hall ambayo imeshikana na state of the art kitchen. Yote haya ni kwa hisani ya CDF ya Starehe ikishirikiana na Tatua Tatu. Nĩ ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda ũkeyũria nĩ kũ ũngĩona na thogora mwega. Ndũkarĩo nĩ mũtwe rĩngĩ nĩ ũndũ Ginland Housing Development Company marakũhe ofa ũkagũra na thogora ũtangĩcirĩria. Buroti cia mwena wa Kilimambogo ndagĩka 20 tu kuma Thika Town rĩu cihũrĩtwo ithanwa ũkĩenderio kwambĩrĩria 150,000. Mwena wa Gĩkumari o hakuhĩ na Kamakis ũrenderio na thogora wa 160,000 peke yake. Haha Rwambũri kilomita 8 kuma Limuru Town ũkaheo ofa ya 430,000. Ũka mĩtũkĩ ndũgatigĩrĩrwo tondũ ofa ĩno nĩ ya thikũ 10 tu kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Kwĩgwatĩra ofa ĩno hũra thimũ kana ũcere wabici Githurai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station Millennium Building. No ũcere wabici citũ Thika Victory Plaza ngoroba ya kana room 408. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. All management of Lotto, I want to thank you. You have done the greatest to Kenya. Since 2016, Lotto has been a proud sponsor of Athletics Kenya. Every time you play Lotto, 25% goes into supporting Team Kenya at the Tokyo Olympics. So natarajia venye nitaenda huko mbele, I be the best. As Team Kenya wins, you win with Lotto Gold Rush. Visit www.mylotokenya.co.ke for more information. My name is Marco Tieno and I've qualified for the Olympics 100 meters. Thank you, Lotto, for supporting us. Thank you for supporting Team Kenya at the Tokyo Olympics. We were born for this moment to make the impossible possible. To create moments that inspire and live the thrill of excellence. Forget the past, for the future awaits. This is that moment we've all been waiting for. The Olympic Games Tokyo 2020. It's go time on Go TV. Love it. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord that Kenya belongs to God. No korwo andũ nĩ makũigire kũraihu ona matiendaga kũ associate nawe nĩ tondũ wa wathe o wothe wa mũtũrĩre waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Nĩ tondũ wĩ mwarĩre metha ta Mefiboshethi ũrĩa arĩirwo metha atĩ arĩrĩaga thĩinĩ wa metha ya mũthamaki. Na kiugo kĩa mũico gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo na Ngai. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV. Oh yes, ngatho cia mwanya thengiå må no makä ria tå thiä te na mbere oro wega na kä rä a tå rageria gå korwo tå gä taå kä rwo nä kä o nä å horo wä giä bottom up approach na ndä na Joshua Mwangi thä inä wa studio, ndä na Solomon Kuria thä inä wa studio na tå rathiä na mbere na kwaranä ria na ndeto ä no nä getha tå korwo tå gä kä ingä ra thä inä wa ndereti ngorwo gĩkũmenyithia tũgũthiĩ ũhoro wĩgiĩ bottom up tuma ũhoro wĩgiĩ Cherry Fund na ũkĩongerera hau rĩ tũkwenda kũmenya ũrĩa thirikari ĩkĩte maũndũ ma marĩro nĩ megwĩkwo. Joshua handũ ũroiga atĩrĩrĩ, Tangatanga nĩ kũnegena thirikari ĩgeka na Tangatanga rĩ nĩo me Jubilee tondũ nĩo maumĩte thĩinĩ wa Jubilee. Ndiũĩ kana nĩ understand ũrĩa Joshua Ruiga akiuga o manegenaga mawatho magaturwo handũ ha mathi mature mawatho marege kũhĩtũkio. Inegene no ũngĩnegena atĩa rĩtirĩ handũ rĩrĩteithia, gũtirĩ hĩndĩ rĩrĩteithia. Kĩndũ kĩrĩa gĩteithagia no ciĩko. Are you getting? Gũtirĩ bill ĩngĩtwarwo bunge ya gũteithia mũrĩmi wa waru, wa macani, wa iria, wa kahũa, wa mũcere, wa waru, wa mbembe ĩregwo atĩ tondũ yarehwo nĩ ng'ania. In any case, mũndũ wothe ũthurĩtwo ũmũthĩ thĩinĩ wa bunge athurĩtwo nĩgetha eke atĩa? Ateithie ateithie andũ arĩa mamũthurĩte. Na nĩ ndakwĩra ndamba ndakwĩra ũhoro wa macani, maũndũ marĩa president we mwene arorete, marĩa we arorete na maitho make na ritho rĩake. Akarora ũhoro wa macani akeheria cartels. Akarehe Cherry Fund ya kahũa ĩgateithia arĩmi a kahũa. Ũmũthĩ mũrĩmi angĩaga bataraitha ya andũ egũthiĩ oe na arĩme kahũa gake. Magaset bei ya iria at a minimum of 33 shillings per kilo. Ũndũ tũtarĩ tuona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Niĩ nyumĩte Nyandarua iria rĩranagũrwo nginya ciringi 17, ciringi 15, ciringi 20. Rĩu ũmũthĩ ũngĩingĩra ndũngĩgũra iria thĩ wa ciringi 33. No ũgũrire gũthiĩ na igũrũ rĩu. Kuma 33 kwambata 40, 50 ũguo. Macio nĩmo maũndũ marĩa na iria rĩu rĩkĩgũrwo ũguo rĩ, mũndũ ũrumaga president na ũtarumaga president no nginya rĩake rĩgũrwo ũrĩa rĩragũ tondũ it is a policy ti ya gakundi fulani ka andũ. Nĩ wanyita? Macio nĩmo maũndũ marĩa ũhoro wĩgiĩ waru rĩ, ngatindĩka gavana Kĩmemia mũno ũhoro wa gũtuma waru ciĩ kiro 50. Na acoke rĩu ũndũ ũrĩa tũramũtindĩka nĩ atĩ arink rĩu na thirikari nene na gũkũ igũrũ kaunti iria ciothe kũrĩmagwo waru rĩ icemanie. Watho ndũgakorwo ũrĩ o Nyandarua atĩ waru itumwo na kiro 50 no Narok rĩ ĩgathiĩ ĩgatumwo buti 7. Koguo ũkorwo ũrĩ ũndũ harmonize kũndũ guothe kũrĩmagwo waru Meru, Narok, Nyandarua, Moro, andũ moke macire mauge nĩ mĩrongo igana na watho ũturwo na ũhatũkio na yatumwo ĩ kiro 50 na gakunia kau ga kiro 50 ĩrĩendagio ũũ. Rĩu kana mũndũ acabotaga ũũ kana acabotaga ũũ, macio policy issues. Koguo nĩ policy kũringana na policies nĩcio tũrabatara, nĩcio tũrabatara maũndũ marekĩrwo watho-inĩ. Ti mũndũ ararĩria na gũkũ street-inĩ, ĩtagwo pedestrian declarations. Pedestrian na gũkũ guo bara-inĩ ũkauga niĩ nĩ ngekona niĩ nĩ aca rehe watho. Na reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Joshua, niĩ nĩ hete mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria gĩtĩo mũno na mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa gĩtĩo mũno tondũ nĩ maragia. No rĩu harĩa tũkinyĩte nao thaa ici ndagĩka ĩno rĩ, nĩ matete content kabisa completely. Wakora andũ handũ marĩrĩrie maũndũ marĩa marahutia andũ aitũ rĩ, gwakinya nĩ mbembe, ngwĩre ũhoro wa ma, gwakinya nĩ mbembe, kana mũndũ nĩ wa Tangatanga kana nĩ wa Jubilee kana nĩ wa ODM, no aumĩte Rift Valley, mamacemanagia o na language ĩkoragwo ĩrĩ yo mbembe mbembe mbembe. Twakinya gũkũ gwitũ ng'ano nyingĩ, kengũria atĩrĩrĩ, nĩ policy ĩrĩkũ ĩkĩrĩte gwaka bara ya kilomita 500 ĩhutĩtie kaunti 5 cia Mount Kenya? Ta njĩra kũndũ gũtarĩ gwakwo bara, tondũ bara ĩyo ndĩrĩ handũ ĩrathiĩ atĩ kwambũra atĩ yambũre rami nĩgetha ĩkĩrwo, aca, nĩ handũ virgin land hatarĩ hahutio nĩ bara kilomita 500 ma 40 yambie harĩa maĩ mahiũ ĩtuĩkanie Kĩmende, ĩingĩre Kiambu, ĩingĩre Nyandarua, ĩingĩre Murang'a, yambate Nyĩrĩ. Ta njĩra nyamũ ĩyo kũhingũra economy na njĩra ĩhana atĩa? Macio nĩmo maũndũ marĩa president areka. Nĩmo ngakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ciĩko, ĩno ĩngĩ nĩ kĩ? Nĩ mĩario. Na arĩa mararia rĩ, bado o rĩ me thĩinĩ wa kĩ? Wa thirikari. Deputy president agĩrĩirwo gũkorwo agĩteithia Uhuru wa Kenyatta kũ deliver, no ti kũmũ challenge amwĩrage atĩrĩrĩ, already twĩ nawe haha, twĩ na thirikari niĩ nawe, no we ũraria ũhoro wa thirikari ĩgoka rũciũ na already niĩ nawe twĩ kĩ? Wĩ thirikari-inĩ. Twĩ thirikari-inĩ. Is it fair, Joshua? Is it fair? Thank you. Kana nĩ fair kana ti fair depends na harĩa mũndũ aikarĩte. No nĩ wega njĩre Solomon, na waria ũhoro wa waru, reke nyambĩrĩrie hau. Nauga waru rĩu maraugire ũthimagwo na gakonia kanini, ĩyo nĩ kana nĩ mecirĩria ma mũndũ ũrĩ igũrũ mũno ataramenya mũrĩmi rĩ akiumĩria waru rĩ ohaga na ngonia ĩyo nene nĩkĩ, kana tũngĩmũteithia atĩa ohe na ngonia ĩyo nene. Waru nĩ njũĩ nĩ nĩgetha cirĩmaga, kende nĩ kũhe nĩmaga. kĩhonia. Ndĩ mũrĩmi. Kĩhonia kĩa waru rĩ, na mwendia mũrĩmi wa waru na mwendia wa waru kinya Ndĩ gũkũ mũrĩmi marigiti wa nĩagwĩtĩkania waru. na niĩ rĩ, nĩ waru ũthimagwo na kiro, kana ũgwĩkĩrwo ikũnia-inĩ rĩa kiro ngiri, gĩkonia kĩnene kĩa kĩandarũa gĩa kiro 1000. Waru ũkĩgũrĩrwo mũrĩmi ũcurio ratiri-inĩ, ũgũrwo na kiro, wakinya haha marigiti ũgũrwo na kiro. Tondũ ta rĩu warĩrĩ na to waru tu, ũngĩthi marigũ ma Mũrang'a rĩ, irigũ rĩgũragwo rĩrĩ igũrũ rĩkagũrwo ciringi 200. Rĩakinya harĩa mũkũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũgĩraga mũkũyũ agũka kwendia na gũkũ rĩ, endagia na kiro. Bottom up nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũguo ũreka gũkũ igũrũ ũragũrĩra mũndũ na kiro rĩ, kinya Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa mbombo maragwa rĩ, agũrĩrwo na kiro. Kĩrĩa watarenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũrenda kũhumbĩra mũndũ atĩ nĩ the container, no thĩna ti container, thĩna nĩ ũritũ, tondũ no ũkiuga wahona gakonia kaigana gĩkombe, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ rĩ kĩigana atĩa? Wanjikũ arenda agũrwo indo na kiro, tondũ naguo gũkũ itonga ciĩkaga. Koguo ũhoro wa waru, tũkiuga rĩu tũkĩha waru rĩ, tũrenda watho. Watho no nĩho ngwenda Ti mĩario. reke njokerie ũyũ. Na nĩkĩo ndauga watho. President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, harĩa eka wega Kongore nĩ ekĩte wega, nĩ auga atĩ nĩ inegene. Wĩra ũmwe wa MP rĩ nĩ kũ represent, no ũ decide kũ represent na kwaria bunge, na kwaria kĩng'ang'a-inĩ, na kwaria kanitha-inĩ, Aca. na kwaria o handũ hothe wona kanya kinya ta haha. Mĩario No ya kĩng'ang'a-inĩ represent- ndĩthiaga Hansard-inĩ. No, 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 no. Ndĩthiaga, doesn't go to the Hansard. Point nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndikwaragia nĩgetha Hansard yo ĩigue, ngwaragia nĩgetha mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ aigue. The point ũrĩa tũkoretwo tũkĩona nĩ atĩrĩrĩ, Moses Kuria aria rĩ, Ndĩndĩ Nyoro aria rĩ, nĩ aiguire, na aigua rĩ, akĩruta executive order. President ndagerire bunge nĩgetha arehe biru, ũguo tũtige kũhenia atĩ maũndũ mothe no kinya maume bunge. Executive order amĩrutĩire State House na ĩkĩ-implementwo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, aregete gwĩka ũguo 2013 nĩkĩ? Eka ũguo 2019? Eka after kwanegenwo. Na reke nyambe nũke haha. Cherry Cherry Fund rĩ, o hau nigetha ũcoke ũke Cherry Fund. Aya, Moses Kuria nĩ anegena, Ndindi Nyoro nĩ anegena, Icũng'wa nĩ anegena, tondũ nĩ ũragwĩta kĩo ndamagwĩta. Manegena, president athiĩ eka ũrĩa meka, nĩ tondũ nĩ maremwo gwĩka ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka thĩinĩ wa mbunge. Koguo rĩ, ambunge arĩa twĩ nao rĩ, nĩ wĩra makoretwo magĩkĩruta? Kĩrĩa Ũguo no performance tũrutire ya wĩra na mũndũ rĩ, executive order tondũ performance ya mũndũ rĩ, gũtirĩ ĩthimagwo kĩrĩa. na maũndũ merĩ: capacity ya mũndũ ũcio ũreka ũndũ ũcio na expectation ya Wanjikũ. Expectation ya Wanjikũ nĩ arĩhwo wega, so whichever the method ĩrĩa ĩkinyĩire mũnene nĩgetha eke wega rĩ, kana nĩ marũa wandĩkire, kana nĩ kũnegena ũnegenire, whichever nĩ iguire na nĩ wa implementwo. No tũraugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrahoya mwathani akũhe kanyamũ rĩ, kana wanĩrĩire barabara, ũhoire barabara, auga o kũndũ guothe wanjĩtĩra nĩ ndĩiguaga. Nake mũgathe wa bũrũri rĩ, o handũ hothe twarĩria rĩ, nĩ agĩrĩirwo akaigua aka implement. Reke njuge hau wa Cherry Fund. Cherry Fund na ũhoro wa mogarũrũku marĩa mokĩte thĩinĩ wa kahũa, credit Yagĩrĩirwo heo mũtigaire John Michuki na Mwai wa Kibaki. Mũtigaire Michuki nĩ wambĩrĩirie na ũhoro ũcio wa kuga nĩ twengutie thirĩ wa ithĩi cia kahũa nĩgetha ciambĩrĩrie kwĩrũngamia. Ũguo that's a continuation of a bottom up approach ya mũgathe Mwai wa Kibaki ĩrĩa ĩra implementirwo thutha wa inegene kũririkanio nĩ twarĩ twĩke ũũ rĩu gagĩka. Okay, Soro, reke ndiũĩ kana we nĩ ũrarithika. Thank you. Joshua aratwĩra atĩrĩrĩ, wĩra wa mũmbunge nĩ gũthiĩ kwanĩrĩra na gũtiramakania kũrĩa egũthiĩ kwanĩrĩra na ũhoro wĩgiĩ aini. Toguo uga onokorwo nĩ continuation, nĩ ũhoro wathire mbunge, nĩkĩo aini marathire gũ celebrate tondũ wa kwanegenwo no nginya kũngĩrathirwo mbunge. Then ũngĩra Wanjikũ atĩ igũrũ rĩgiĩ atongoria arĩa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ 2022 na nĩ mathamĩte kambĩ. Ngathĩti ya gĩthweri ĩroiga atĩ no arĩ amwe, gũtirĩ kĩndũ kĩerũ maratũrehera. Nĩkĩ Wanjikũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora? Tondũ mũmbunge rĩ, nĩ gũthondeka watho na kũ represent. No rĩu haha rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ Joshua ruga makanegena. Joshua hau nĩ endakaria kaba kũmwĩra ma Joshua ndona ngenia tondũ wauga atĩrĩrĩ, wĩra wa mũmbunge nĩ kũnegena. Anegene rĩu rĩ, ĩ wa Wanjikũ twakĩrĩrire. Wanjikũ nĩwe ũnegenaga akaheana mathĩna make. Aheana mathĩna make, mũmbunge akamathikĩrĩria, akamatwara mbunge, agatura watho, watho ũkanina mathĩna marĩkũ. No mũmbunge ndangĩrĩra ta Wanjikũ, mũmbunge ndangĩnegena Wanjikũ akĩnegena. Na hau nĩho tũragĩra ta Kenyans, ũkona mũmbunge okĩte ta haha TV-inĩ ĩno ĩraronwo nĩ andũ nĩ mamirioni ma andũ, akanjia kũrĩra o ta Wanjikũ ũrĩa wamũthurire. Then ti kaba Wanjikũ atangĩagĩthuranĩte ĩ, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo we wĩ harĩa wĩikarĩire, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhe solutions cia mathĩna marĩa mara ndĩnamo, na we ũrarĩra o ta niĩ, bata waku ũkĩrĩ ũrĩkũ? So mũmbunge athuragwo athiĩ mbunge, ti ũkage na gũkũ gũthi mathiko, ti ateng'erage na kũrĩa gũtũra tũgathuragwo 2022, ti ateng'erage na gũkũ kuga kĩ ng'ano nyingĩ itarĩ na ũteithio. Na njĩra Wanjikũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera ũmũthĩ, woria nĩ kĩagĩrĩire kũrora mũmbunge wothe ũikarĩire gĩtĩ. Joshua, na no nginya twĩre anake ũũ, tondũ kwanja nĩo mehĩirwo mũno. Mũmbunge wothe ũikarĩire gĩtĩ agĩũka ndagoke kuga nĩ ngeka. Aca, mũmbunge wothe wĩ gĩtĩ-inĩ agĩrĩirwo gũka kuga njĩkĩte. Are we together? Ĩtagwo scorecard. Scorecard ĩyo ĩkorwo yandĩkĩtwo ta ngathĩti ĩno, na mwena ũyũ ũngĩ naguo rĩ, anyite kĩndũ gĩtagwo manifesto ĩrĩa ahũthĩrire 2017. Manifesto yake rĩ, ĩrauga A B C D, nayo scorecard rĩ, ya maũndũ marĩa ahingĩtie rĩ, ĩrauga ũndũ A nĩ ndahingirie, ũndũ B nĩ ndahingirie, ũndũ C ndiahotire kũhi Kũhingia. Rĩu nĩgetha Wanjikũ nake auge atĩrĩrĩ, we nĩ ndagũthurire ũkĩnjĩra ũgwĩka A B C D, nĩ wahota, nĩ ngũgũthura rĩngĩ. Thank you. We ndwahotire, koguo rĩ, ũyũ ũranjĩra nĩ ngeka rĩ, nĩwe ngũnengera. Are we together? Yes. Ndĩrenda Joshua ngũnengere sekendi 30, nĩ ngũkwĩta, nĩ ngũmwĩta rĩngĩ nĩgetha tũke tũthiĩ na mbere na kwandandũra ndeto ĩno, tondũ twakirie 30 no kũingatwo uga ũhoro. Ngiugaga ũhoro nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kiugo kũnegena kiumire nĩ kiugo gĩa gũtendia kiumanĩte na andũ a kĩerweke, makiuga andũ a tangatanga rĩrĩa marauga kana marauga ũrĩa kũbataire gwĩkwo nĩ kũnegena maranegena. Manegena, musicians makagerera mbunge magateithĩka, manegena, executive order ĩgateithĩra mwena ũrĩa. Njuge niĩ nĩ ndakena na nĩ wega tũke rĩngĩ, tondũ no wega tũthiĩ tũkĩrung'aga kũrĩa ũrĩa tũrathiĩ, na no wega njĩre Coro inegene rĩrĩa rĩkuo nĩ atĩ scorecard ya president twamĩrora kwĩ handũ atwĩrĩte tũinũkie kĩmũndũ na kĩmũndũ gĩtiainũkire. Ũguo hau na ĩkĩmakwo nĩkĩo ũrona andũ makĩnegena, tondũ the main point yaku ya kũhoya kura atwĩrire kĩmũndũ gĩthiĩ bondo na ũgĩtwĩra tũgũteithĩrĩrie kĩmũndũ gĩthiĩ bondo, no rĩu kĩmũndũ gĩikaraga State House. Ũguo tũgakiuga scorecard ya president tũngĩrora mwena ũcio to barabara, tũrore subject ciothe. Angĩkorwo arĩ na point 10 rĩ, nĩ akinyita ya barabara, ya ũrĩmi nĩ anyita half, ya kũingata kĩmũndũ nĩ anyita zero. Ũguo njuge nĩ ndakena. Na ũndũ wa kĩmũndũ ũrahutia Wanjikũ atĩa? Wĩra wa kĩmũndũ ũrahutia Wanjikũ na njĩra atĩrĩrĩ, we wĩ auga Tigana na tũrore Raila ciĩranĩro Odinga. iria twĩrĩra tũngĩthaka campaign Ũrenda speeches cia Raila president aingatwo rĩ, Kenya rĩu. na kinya arĩ haha gĩthurano-inĩ ndirikanaga ĩmwe rĩ, athiĩ ũguo maũndũ marĩa gwĩka arĩkagĩrĩria nĩ mũkũndeithĩrĩria andũ aitũ kũingata kĩmũndũ, nĩ twamũteithĩrĩirie ĩ, nake agĩgĩcokia. Coro. Niĩ hinge na rwĩmbo rwa Lady Wanja rugaga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno itũ nĩ nene, nyũmba tiga twakĩte mũurunjũko, nyũmba itũ nĩ nene. Chorus number 2, rũrũ noruo twainaga rũgĩcambicũrwo nĩ kunda ngũtũme. Rwĩmbo rwitũ rwa wendani, thayũ na ũrũmwe wa ũgĩkũyũ nĩruo twatũrĩte tũinĩte rũgĩcambicũrwo nĩ kunda ngũtũme. Nĩ tũkũrũtheria, tũingate kunda ngũtũme, tũrehe andũ megũtetera rũrĩrĩ na nyũmba ya mũmbi ĩthiĩ na mbere. Asante. Thank you mũno makĩria. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinya mũthia nĩ tondũ wa mahinda. Riũa rĩtigĩetagĩrĩra mũthamaki. Ndiũĩ kana nĩ wataũkĩrwo we kana twagũtiga wĩhĩirwo kũrĩ ũrĩa ũkwĩhĩirwo hau kabere. No tũgũthiĩ na mbere kũrĩa kwandandũra njĩra ĩno, nĩ tũgwetha nginya andũ akĩgiĩ andũ agiĩ maũndũ ma mathabu na motonga wa bũrũri, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania makĩria igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo. Nonsizi akĩingĩra akorwo akĩoerera mwaro na akorwo agĩtũnengereria grade 60. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa we waranithia na ithuĩ. No tũgũthiĩ na mbere kwanĩria kwendana, no ti gũgĩtua cira. Mwaro nĩ ũnengerie Nonsizi na nĩgetha tũkorwo tũgĩkundio cia kĩroho. Nĩ twakunda cia ũteti mathaa maingĩ mũno. Ngatho cia mwanya. Thank you wega mũno.